ndenda guthie mwena uri ungi my brother tondu we niwe tukoretwo tukiaria nawe ri muno ri riu ritahe rugano ruru hanini muretha Peter Njoroge niki rugano rwa Peter Njoroge ruhana tau Mary maciaranirwo na muiritu wetagwo Mary Waithira na hindi iria Mary Waithira atwikire ni aciarwo twikarite nake ta my sister ona thiini wa family no kare kairitu ga kwa adaptwo mamu wao ari na wonje wa mwiri wata wonje wa meciria ari umwe wa andu aria mari itura-ini ritu mami age prefer kuoya mwana uyu aikare nake mwana wa rukenge thutha wa ihinda inini mamu wao ni acokire age pass na muiritu agitigwo moko-ini ma mami na nikio riu riria anenehete na agakinya kugimera akabatara nake gukorwo ati ni oi ni hari andu ange maciaranirwo nao na ni wacio riu aretha umwari Peter Njoroge nigetha akimone na mamenye ni tondu wenda moi aya we uratwirorera Kameme TV na uratuthikiriria Kameme FM na Maniari original fan page wiciana wake igwira na ndirerwo ni andu a Murang'a ati TV Kameme TV we are off air mwena ucio andu a Murang'a, can you please confirm mujire kana niguo ni ngwenda mundu ungianyandikire kuma Murang'a ndore ka niguo na gikorwo niguo our technical department gwiciria ni mugukiria mugutigirira andu a Murang'a ni maratirorera maitu riu ndirite weyo ri wathire atia riria mwana uyu aciarirwo ri akiaga mundu ungimuoya to nyina ndangiahotire guikara nake ari na wonje wa nginya maguru na moko na riu ciana icio igiri nguru ri ciareretwo ni mwari wa nyina wariho nake mwari wa nyina agipass na nyina mumuciari cowe waya agikorwo ni apasite riu gaka gaciarwo gaikiaga mundu wa gukoya gagiikara uguo gakiaga mundu wa gukoya na ikarite kwa ngothi agite wa kumuruta thibitari tondu ahereirwo kwa ngothi na riu Kanjura witu eho wetagwo wa Fauru na ni apasire ri agigista andu itura nigetha kumenyeke uria mwana uyu uria ungikimuteithiriria ikare nake tondu mwana ni aciarirwo na ngothi ni iramuingata nigetha akiehere thibitari ugikinya ati gukitwo itura nigetha kumenyeke uria gukioya mwana uyu arugamirire nigetha itura rigomane rimenye uria rigwaka kanyumba riandike mutumia ukurera mwana ucio na nie itura-ini ritu gukiurio ta ithaa igima gukiaga ningigwa mwathani andeithia njoe mwana ucio ngirugama ngikiuga ni ngumuoya thutha wa thiku icio 7 twatwikite thiku 7 na ni ngikioya mwana tukiroka kumugira kwa ngothi na ngikirehwo gwakwa nginya nyina na ngikianjia gukirugira mutumia muciire to ni guthinjwo athinjitwo na ngigieterera thiku 7 ikinye nigetha itura riowe mwana thiku 7 ciakinya gukiaga mucamanio gwetanwo mucamanio gukiaga gwetanwo mucamanio gukiaga ugithimieri 3 gwetanagwo mucamanio gukaga kugomanwo nie ngikinyira Kanjura to ndi mutumia wa ndigwa ni kurimiria ndari magirise na ici ciakwa ngikiuria Kanjura riu to mwana ni wanengera na ndi mwicariria na ndire ha guikara ni kamugunda kanini ndakoretwo ndagura ni guthithiaga ibarua ndihotaga atia kurimia na mwana uyu na ciana ciakwa ni irabata na ndio kwari mwaka uriku kwari 2000 mweri wa 7 riu uyu mwanake wakwa iganaga atia hindi mari anini tondu muiritu wakwa uria mukuru ri niguo ekaga study 8 hindi niguo ari kirathi na we nawe muthuri akoretwo twatiganite tene riu twatigana nie ngiuka ha mami munjiari ngigikara ngikara na twana twakwa gicoka agipasi muthuri kuria ndakimutigite ngikara na ciana ciakwa ithiru tukirimiri ciana ciakwa na naku na ugicariria uturo ngikorwo ciana icio ni ndaikara nacio na mathina maingi ria Kanjura anjiria andu ni tukimetite na gugika kirema macamanie ri akinjuria riu tugwika atia ngikimwira ihie nie mwana no muoire to ndingihota gugiikarana nake tugikigiana gukiaga muoi wa mwana ngigwa mwathani andeithia ni wega njikare na mwana uyu ta mwana njiarite oguo kuhana tondu korwo ni wakwa ndaciara ri ndingikimuraga na to ndi mundu no njiare ri ingiagiciarire no ngiurage ngigwa ndatua matua na tukirana pastor akinjira ni ngukuhoera pastor ucio wanjage ni ngukuhoera nigetha hote gutungata mwana uyu handu ha mathina mau maumirite to ni kwagite na mabara nyingi muno
na maundu maingi to kanjura ni ugaga ati ngiteithio mwana uyu itura rihothagire irio nigetha hote kuona gia gwiteithia ciana ciakwa na ugikigia bara nene na miario miuru yaragio ni andu riu ngikigua ati tukirana pastor ni wega tuhoe ngai atu itua riega na irumu ngioya ikinya ria guikara na mwana uriku na ndie ndona mundu ukunyuma na thome na ndie ndareherwo na mutukiru emwe na ngai akindeithia kurera mwana uyu nginya hau akinyite na ndurite nake kanjura agikinya gukua riu ndurite na mwana no marua ndathire gwa cibu na ngikiheo na ndinarikana kumakua ati mwana aikare na moko-ini makwa akinyi miaka 18 ni wa thirikari na ningi turite na mwana ucio uguo wow riu ugikarera ngikarera nyina acokire gukua igana 27 thutha wa miaka 7 na ikara moikarago nake nyina ni akorirwo athie he mugunda magurirwo wi hau magurirwo ni father wa Nairobi maumite Shukura Nairobi na so we waya ni aciarite cionje igiri na nikio magurirwo ni father metagwo andu mena mawathe na nikio magurirwo ni father mugunda ucio ni to mena mawathe ciana icio ina mawathe magikirehwo hau all right ya kirio mwega riu ri ya o no gukihana turore tukiaria na mwanake waku na watuika mwiritu ni akoretwo agitho we niwe ukoretwo ugithomithia mwana uyu ni ndi muthomithagia ona primary ria thomeire academy ni ku ndi muthomithia we ugathomithia ni ndi muthomithitie ngai agikuhe hinya ngai akingika wega to ni ngoretwo riu na thina wa mwiri ngigia na thina wa spinal cord arthritis ya spinal cord riu gwacokire guthia thana ni kurimia warimagia ngai etikirite kunyambararia na ni njugaga uguo ndihithaga ati ngai akinyire handu ha kunyambararia iguru ria gutua matua kuma ngoro-ini yakwa ndere mwana uyu ngai agitikira kuhuranira bara ona ndarwara ati ndire ndamwagira fees na ndari agaga kwihumba ta ciana iria ingi na ndari aga guikara wega to ria ciana iria ingi ona taru secondary ndaingata gutigane tari koretwo ngigio ni mwiri riu ngakorwo ni ndirahuthira mbia muno ri taru ni araingatitwo wiki iyo ingi gikimu acokire sadi riu akoretwo agithoma atari na mathina nake ngai akinjika favor we ngai agikurathimite agiguteithietie muno ni aginya ndae kuhurira ruhebe thank you rathime ngai akurathime na gwike wega amen ni undu wa kwirutira na ni njui ni lesson hari atumia ari angi na andu ari angi maratuthikiriria ati woya murigo wa ngai nake oya mirigo yaku tondu hindi iyo ri ngiahotire gwitho aya ni umathomeire aciaku ni uthomithirie academy mwe tu thomithitie secondary aya ona uyu athomire form 1 form 2 ndathomire no ngai aracoka araguteithia arakuhe mbeca nginya cia guthomithio academy thank you so much mundu gwitwo tao ni Danson Dani ndetweyo ri niguo gukoretwo ithetiguo na mwiritu ajiretagwo Mary Waithira muikarite take nake ta your sister na mutiri mwamutenga ona hanini Waithira we mwega uhoro waku andu aya ni umoi oyo mwinake mwena uyu nu uyu ni my mom ni your mom nake uyu ungi mwena uyu ni my brother ni your brother riu ri uthomaga thukuru we form K the form 3 we form 3 all right na riu uranjirire ndiraiguire ni he andu uretha u ndetha my brother etagwo atia etagwo Peter Njoroge Njoroge mamu wanyu etagwo atia Jane Wambui Njoroge na ke muiritu twigetagwo Waithira riu niki gutuma wicirie kumetha Waithira to ni njikarite thini wa family no kahinda karaihu na in class 7 niguo my sister okire na niguo ndatikiri biũ ni ndiri wa family anyita microphone wega ukimenya ni hari family ingi kuria waimite all right riu wenda kumamenya na kaundu kamwe ingenda gukuria ni we ciana nyingi muno cia ciarirwo na igitigwo mathibitari-ini ni uguo na hatire mundu wecirie kumoya ithetiguo na maitu agiciria gukuoya
na kurerete nginya hau akurerete githe tiguo na thina muingi muno na nginya wagithoma ungimwira atia twi haha kire ingimwira ni Ngai aromurathima kuma haria andrete nginya riu tondu ni anjoete ndita mwana wake na ngaikara yani ona ciana iria aciarite Tabitha na Monica na Samuel na Dani manjoete ndita sister yake na matiri manjika undu muru ati tondire wakwao aca riu ndiraigera gukwira ri riu wewe waku retiguo ndĩrona nginya maitũ nĩ araita rĩithori ũngĩmwĩra atĩ ndĩrenda ũmwĩre ciugo icio mwĩre nĩ thengio hau mũrore maitũ nĩ ngwenda ũrore mwana ũcio mwĩre ndĩrenda ũmũrore ni mam no ngwĩre Ngai wa muoro kũrathima maithĩra mũrore kuma hau hothe ũnderete nginya haha ndĩ Ngai wa muoro kũhingĩria kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria wow na rĩu uguo nĩguo gũkĩhana maitũ ngwenda wĩyũmĩrĩrie Dan inyuĩ mwĩ family ya magegania Ngai arokũrathima rĩu akinyĩte form 3 na nĩ njũĩ harĩ andũ tũngĩona o harata akwa rĩngĩ mũndũ ũngĩgũikĩrĩria nĩ ngũka o kũrĩa wanjĩra nĩ kwa Ng'othi wĩtagwo Ndũnyũ Njerũ nĩ ngũka ndore kana nĩ ndingĩaga arata akwa erĩ atatũ tũngĩũka tũcokanĩrĩrie kĩndũ ona ithuĩ tũngĩgũteithia rĩngĩ gũkĩrĩha tamu ĩmwe ũguo tũkĩmenya nĩ atĩa tondũ we andũ magĩrĩirwo we nĩwe andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũsupportwo tondũ wĩ mũndũ mwega rĩu Waithĩra ndĩrenda wĩte your brother nĩtiguo ũrore kamera ĩno wĩte your brother ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ eyumĩrie githĩ tiguo na Dan he kaũndũ ũranjĩrire ũhoro wĩgiĩ mathomo ma mũirĩtu nĩ mathiĩte na mbere na gũcoka thĩ mũgeciria nĩ ũndũ wa meciria macio Dan nĩguo tondũ we twaikara tũkĩaragia nake ona wakora rĩngĩ ikarĩte wika ũguo amũrie nĩkĩ kena stress akwĩra we nĩ araigua ngoro yake ĩrirĩirie kuona brother ĩyo yake na atwĩra niĩ korwo no nyone my brother no njigue ngoro yakwa no iganĩre ti gũtua nduĩte matua maku magũkũ kwanyu ndĩrenda tũtũre na inyuĩ no one brother no nyonage my brother na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tondũ tũtingĩhitha ũndũ ũcio nĩ wĩho na wĩho nĩ tiguo rĩu koguo ũguo nĩguo kũrĩ Waithĩra ndĩrenda wĩke ũguo wĩte your brother na ndĩrenda gũkũhakikishĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ Ngai ũcio nĩ gũkũrehera your brother githĩ tiguo nĩ mwarĩ mbica ndũrehange mbica ĩyo ndĩracaririe nginya kũrĩa athomagĩra nĩ matunda ũcio angĩ matwarĩtwo kwa Mũthoni yathi nginya kũndĩra ĩno mbica ĩrĩa tũretha mwanake ũrĩa tũretha mũndũ gwĩtwo Peter Njoroge we wĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ ũratwĩrorera no nyende ũshare mbica ĩno na angĩkorwo Peter Njoroge nĩ ũratuona your sister ũrĩa watigire o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndũnyũ Njerũ nĩ athiĩte agĩthĩnĩkaga meciria agatuĩka affected ona gĩthomo gĩake nginya hĩndĩ ĩrĩa agakuona na tondũ we nĩwe ndawa yake rĩ ndũngĩũke mwana ũyũ agĩtuĩka wa kũiganĩra katiguo maitũ aya nĩ thengio nĩ ũndũ wa inyuĩ a Facebook please share thĩinĩ wa page itiganĩte thĩinĩ wa TV ndĩrenda ĩyo nĩyo mbica na ndĩrenda tũthiĩ guo my sister nataka uniletee wale watu sasa tuanze alafu hawa tutatoka na wao lakini walete sasa ĩyo nĩyo mbica ya mũndũ gwĩtwo Peter Njoroge na unatafutwa na dadako mũndũ gwĩtwo Waithĩra na waciarĩtwo nĩ mũtumia wetagwo Jane Wambui warĩ na wathe wa magũrũ ndĩtiguo na meciria arĩ na wathe wa magũrũ na meciria na please no nyende waranĩrie na niĩ na kama kuna mtu anajua mahali huu kijana ako mũndũ gwĩtwo Peter Njoroge na ihenya tondũ ciro ndĩrawoire kana rĩtũno ndĩramĩoire ta kĩndũ ĩtagwo an urgent one kĩndũ urgent tondũ no nyende mũirĩtu ũyũ aga-achieve grade njega Waithĩra unatakanga kukua nini ukisoma electronic engineering ama journalist ama mtu wa electronic engineering na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo kidogo ile kitu nataka ufanye ukuwe na
kitu inaitwa peace. Ndio etagwo amani. Ukuwe na amani, si ndio? Waithira na njigua. Ugie na thayo tondu your brother hona no eguka na maisha nataka iendelee. Kwa hivyo sitaki masomo yako sasa iende chini. Tui hamwe. Rĩrĩa tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ. Niwe woe gĩtũmi kĩa ũmũmbe na ũmũnengere mũciari wa hanaga ũguo. Ũgĩcoka ningĩ ũkĩona nĩ wega woe mũciari wake. Ũgĩcoka ũkĩmũneana he family ĩno ya mũtumia ũyũ wa ndigwa. Nĩ mũtumia wĩrutĩire. Muthamaki mwega we ni woe kĩambĩrĩria na niwe woe kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ĩno. Rĩu ndeto ĩrĩa tũgĩteire hinya thaa ici twĩ atandũ no wende ngĩkũgetera hinya nĩ mwanake ũyũ ũgwĩtwo Peter Njoroge niwe tũretha. Peter Njoroge twamwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩkamũrehe gĩikaro gĩkĩ tũmũnyitithanie na andũ ao nĩtũkagoca rĩtwa rĩaku. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na tondũ wĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũyũ ndaria kĩrathimo kĩa mwanya igũrũ rĩake hamwe na njiarwa ciake ũtũrĩa marathimĩte no manekanĩire. Ndahoya kũhonio kwa mwĩrĩ wake atige kũhũthĩra mbeca icio gũthiĩ thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nake mũirĩtu ũyũ ndamũhoera utuĩke wa kũmũhe ũgĩ na thayo mũingĩ arĩkie gĩthomo na ũmũhe mũtũrĩre mwega o ũrĩa mũbangĩire tondũ nĩ mũbangĩire mũtũrĩre mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twana twĩtĩkia. Amen. Ithuĩ nĩ twahoya ũkĩrĩ kũrĩa ngwĩka rĩu no kũmwaria ndĩrĩmwarĩria namba cianyu mũndũ gwĩtwo Dan Waikare ũkĩnjaragĩria tondũ nĩndĩrenda gũka gũcerera mam o kũrĩa nyone nĩ atĩa ũrĩa tũngĩhota hangĩoneka mũndũ ũkũhota ona kũrĩha fees nuthu ndona nĩ tũthiangĩte.